Huu ugonjwa uko nasi, huu ugonjwa unaua, huu ugonjwa, narudia tena, unaua. Ũgwati ũyũ wa ikuũ nĩguo ũtũmĩte thirikari ĩkinyũkie makinya marũrũ ma kũgitĩra mũingĩ kumana na COVID-19 thutha waguo gwakĩrĩria na gĩkĩro kĩnene mweri wa gatatũ ũkĩringithanio na mweri wa mbere na wa kerĩ mwaka ũyũ. Mũingĩ wa kaũntĩ cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru ũgũikara thĩinĩ wa kaũntĩ ici gũtarĩ kuma, na arĩa marĩ nja ya kaũntĩ ici matigwĩtĩkĩrio kũingĩra. Mĩcemanio ya mĩthemba oro yothe nĩ ĩrũgamĩtio thĩinĩ wa kaũntĩ ici. Kabiũ nayo ĩrĩa njagĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia rũcinĩ. Nyũmba ciothe cia ihoero nacio nĩ ihingĩtwo. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ gũcemania makanitha-inĩ, mĩthigiti-inĩ kana hekarũ-inĩ cia mũthemba oro wothe, na irabu ciothe na mĩkawa nĩ hinge thĩinĩ wa kaũntĩ ici ithano. No andũ nĩ megwĩtĩkĩrio kũgũra irio kana njohi na gũthiĩ kũrĩra na kũnyuĩra mĩciĩ. Akĩruta watho ũyũ, President Kenyatta augĩte thirikari rungu rwa ũtaaro wa ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ĩkinyũkĩtie ikinya rĩrĩ tondũ ngirabu ya mũrimũ wa COVID-19 nĩ yanjĩtie kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Nairobi County accounts for close to 60% of the recorded cases. What this means is out of every 10 positive cases countrywide, 6 are from Nairobi. In other words, if we took a random sample of 5 people in Nairobi and tested them for COVID, 3 are likely to be positive. Kaunti ici ithano nokuo itanda cia ICU cihũrĩte thibitarĩ-inĩ ciothe nene, ũndũ ũrĩa ũigĩte ũgwati-inĩ arĩa othe mekũhatĩrĩrio nĩ COVID-19 bũrũri-inĩ. Since my last address on the 12th of March, 7,630 Kenyans had been admitted to our hospitals for COVID-19. Yet before my address to the nation on March 12th, there was only 4,990 Kenyans that had been admitted. So in less than 13 days, our admission rate in our hospitals has increased by 52%. Ũgwati wa mũrurumo wa gatatũ wa COVID-19 nĩguo ũtũmĩte makinya marũrũ makinyũkio ũũ atĩ ona biacara nyingĩ ciahutio nĩ kũhingwo gwa kaũntĩ ici ithano, na arĩ andũ nĩ magakorwo muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa gũthiĩ na mbere na wonjoria wao. Between January and February of this year, 3 people were dying every day from COVID. In March, this number has gone up to 7 people dying every day, the highest since the pandemic hit us. President Kenyatta nĩ ũrĩtie mũingĩ o harĩa mũndũ arĩ egitĩre na kũgitĩra arĩa marĩ hakuhĩ nake na njĩra ya gwĩthamba moko kaingĩ na thabuni, kũraihanĩrĩria, gwĩkĩra mask mahinda mothe nĩguo ngirabu ya COVID-19 ĩikũrũke na hihi bũrũri ũhingũrwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.